Kieha na maithori nicio igomeire aikari a itura ria Muru Kariko gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kurumirira mutino wa mwaki uria utigire mundurume umwe akuite mathaini ma kiroko kia umuthi. Kuringana na abitha munene wa ruhonge rwa kuhoria mwaki kaunti-ini ya Kirinyaga Shujaa John Kiama, mahurirwo thimu mathaini ma thaa 11 cia kiroko na mamenyithio kuri na nyumbera ya itura-ini riri na kuma na mundu thiini. Tuhurio thimu twari itura riri ya Muru Kariko sub location kwina mwaki urakana na twoka na twakora nyumba ni hiu na twakora kwi mundu uhirire kuu thiini na ndeta borithi icio rona ikiongania mwiri ya hoguo. Kiama niongereire ati ona thengia wa gukorwo matire marakura na kihumo kia mwaki uyu marekwirwo acungirio ni thina wa thitima kuria ikari maugite ni iramenukaga. Ndameta moka na mwiyongania ni turagira kurura mwaki uyu kihumo kia mwaki ni kiriku twenturero kunyombe no kuri na thitima na kauta tirari gwite arabu no turachungusa tondu nake mundu nake uthiite nake turone aragucagia thigara na ikoro arari akundite athi kugucia thigara mwaki nagu no gubutia mattress. Anthony Mushagi ni muikari wa itura riri na arauga thitima ikoretwo ikimenuka na kwaya mwaki uracungire ni thina wa thitima amukiumia kituku nyumba ingi itura-ini riri ni iriga kuhia. Tureciria riu bara mwaki wikite ati wambiriirie ni thutha wa band connect of the electricity na aba nimba ni beria kubia nyumba ingi through mwaki tondu botete ugoka ukora. Shujaa Kiama augite gikiro kia miaki kaunti-ini ya Kirinyaga ni kiongerekete na njira nene amu kiumia gutiraga mutino wa mwaki indi no marathie na mbere na kung'ethanira na miaki ino riu akiuria muingi gukorwo na wimenyereri makiria. Ciiko cia nyumba matuko ya kuhia ni irathi na rate nene muno tondu Sunday thiru twari kuko kwa neighbor niko kwaheaga nyumba ni yabeaga nyumba oteno yamba oteno na riu ira na rio tuko ku nyumba ingi na irabeaga this morning na rio twakora nyumba ino ni irabea koguo mwako no njuge ciiko cia kuhia nyumba ratio ni thiete na rate nene muno. Mwiri wa mutigaire ni woirwo ni maabitha borithi na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga. Jitagwo Wainaina wa Kiarie.